Thirikari nĩ yanjĩtie mũbango wa kũrĩha ateithĩrĩria a gũkinyia motungata ma ũrigiti matũũra-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Augĩte atĩ thirikari nene nĩ nyitanĩire na thirikari cia kaunti gũkinyanĩria mũbango ũyũ. We committed na tukiuga tukabeaga CHPs, our community health promoters, tukamabeaga 2,500 na kumagia Friday ni turambĩrĩria kũrĩha. Koguo list iria ciothe verified na ndĩna list cia 11 counties already ni mambĩrĩria kũrĩha. The first lot twarĩhire Friday na ni tũkũthiĩ na mbere ona Monday akinya as the list iria igoka kumagia county ni tondu kũrĩhwa kwa CHP no nginya governor approve ati no nĩyo list iria yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwa na aka approve ati ni active thĩinĩ wa gadget iria maberwe thimũ iria maberwe ati ni marathi matũũra-inĩ makĩonaga andũ no menye gadget ĩyo nĩ tuonagia from the headquarter ati uyu nathire kwa ng'ania uyu nathire kwa ng'ania. Koguo nĩ turamenya how the process